Ndigakũhithe ngĩkwĩra ndĩmũĩ na ngamenya ithe na nyina. Rũcinĩ kĩroko itethambĩte maitho ngĩona athuri atatũ arikana gũka matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa arua na mĩtũkĩ mekwenda rũracio. Ngĩkira ngĩthikĩra ndagore ingĩmera ndaririkana mwendwa akomete o Kenyatta andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ. Ngĩkira ngĩthikĩra ndagore ingĩmera ndaririkana mwendwa akomete o Kenyatta andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ. Ngĩthiĩ kwĩ mama mũnyinyi ngĩmũhe ũhoro ũcio nĩguo nyone kana ke kĩndũ angĩnjikia andũ anjiguĩre tha njĩrire ndakwenda tondũ onake ciana ndarĩ kĩndũ ahete. Mũndũ arĩ gũkuithe ithe nĩamenyage wega ndarĩ mũnyaka ũngĩ akona kũrĩ andũ ao tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake tondũ gwa ithe mũnyinyi ndarĩ kĩndũ angĩona. Ngai ndakũhoya ũtũiguĩre mahoya ngĩhoera ũnitarĩ wĩra ciehererie mathĩna maingĩ kwao mĩciĩ na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca. Iwoi baba ĩ nĩ wandeire na ũĩ wega wĩ mama mũnyinyi kĩndekereria niĩ ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba ũi witũ nĩakuire na wĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Iwoi baba ĩ nĩ wandeire na ũĩ wega wĩ baba mũnyinyi kĩndekereria niĩ ndĩo nĩ thĩna tondũ wa baba ũi witũ nĩakuire na wĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũra waga kũndeithia no ngateithia njiarwa waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Niĩ maitũ mũnjiari nĩ ndoka gũkuona ĩ nĩ ndakena ndona ũrĩa mwathani arogocwo ĩ kũhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha kũhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha. Kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa nĩkĩo kĩmĩguna ĩ wamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara ĩ nĩkĩo ngũcomoka na thome ngugĩte mbĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami ĩ kũhoa ti kũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami ĩ kũhoa ti kũma. Mũrugĩrwo gĩkĩ nĩ kĩa maitũ, gĩkĩ nĩ kĩa mami witũ, ngoma-rogotoĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ mapurani, ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ, ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ mapurani, ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa nĩkĩo kĩmĩguna, ĩ wamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara, ĩ nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga, gũciara ti kũmĩa mami, ĩ kuoha ti kũma. Nyũmba ya mũmbi ndĩna kĩeha tondũ mũiga twenjwo gĩthũngũ, na nyenji mũikia maganjo-inĩ mũkiuga nĩ maendeleo. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa mũguni. Ciana ici mwatũria Nairobi mũkiuga nĩ maendeleo, mwana nĩarekwo amenye cũwe na mĩtugo ya ndĩra ciao. Ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi, mwana waku agakũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mwana angĩrũma kĩndũ gwa cũwe oka gatwarwo thibitarĩ, na yae gatarĩrwo mbeca ciringi 60. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndanuko cia mĩtatũ mwatanukĩirwo nĩ nyũkwa no hĩndĩ ciagĩa mũrimũ. Ona ngĩhĩtia kome gwa cũwe nguo icio ikũiyũrĩrio maĩ, na agatarwo mbabu na ihenya, ũcio ũcio ndũkagĩe na irogoto. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa mũgũni. Ngũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ ya mũhuko, ndaco ndaco waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Kũrakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake, tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria, twaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga, twaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Kũmũragia kana no nyende hanini, nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ, na no Ekũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno. Wakĩigua ndari ndũkamene wacuka tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩthecereirie ta ndutu na nĩ ũkĩũya rũme tũtirĩ rũbutu na nĩ ũkĩũya rũme tũtirĩ rũbutu. Inore buti nyumbete ndeya ewa ĩnĩ ũtukũ atukĩrĩirwo nĩ buti nyumbĩte ndeya ewa ĩnĩ ũtukũ. Natiga nĩwe Njeri ndingĩarũgama ĩ natiga nĩwe natiga nĩwe Njeri ndingĩarũgama ĩ natiga nĩwe. Arekĩrĩte nguo cia magegania aya ng'ina nyori arekĩrĩte nguo cia magegania aya ng'ina nyori. Natiga nĩwe Njeri ndingĩarũgama ĩ natiga nĩwe natiga nĩwe Njeri ndingĩarũgama ĩ natiga nĩwe. Wow, wow. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera no nĩ mwago wa gĩthima gũgĩthera na tũkĩrĩ na aini gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmamenya hihi marĩtwa mao nĩa na tũkĩmenya hihi mũndũ wa marebe etagwo atĩa. Ndĩramona aramahũra mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũyũ wa one man guitar nĩ gũtwĩra thabarĩ yake ya wũini yambĩrĩirie kũ kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie nĩgetha akorwo akĩina nyĩmbo ici cia one man guitar na industry ĩgĩtariĩ atĩa. No tũtathiĩte na mbere na kũmamenya reke nyambe ngũririkanie rĩngĩ atĩ twĩna mbeca gũkũ tũrũgamĩrĩirio nĩ Winlotto. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ thimũ yaku ũkuoya ũthiĩ harĩa ha M-Pesa woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wandĩke paybill number 494978 account nĩ mũkwandĩka gĩthima amount wĩkĩre ciringi 99 ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wandĩke paybill number 494978 account nĩ mũkwandĩka gĩthima amount wĩkĩre ciringi 99 na nĩ ũkũigĩra na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 o waga kuona mweke ũcio wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 rĩ ndũkwaga mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 5,000 iria tũrahe andũ kĩhĩri. Ũguo eka mĩtũkĩ woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wandĩke paybill number 494978 account nĩ mũkwandĩka gĩthima amount wĩkĩre 99. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũhe mũhotani witũ wa gatatũ mbeca. Mũigai nĩ ũkoretwo ahe angĩ rĩu nani ndĩna mũhotani wa mbeca cia ciringi 100,000 mũhotani witũ wa gatatũ na ti ũngĩ etagwo Joel Maina etagwo Joel Maina namba yake yambĩtie na 0700 Joel Maina namba yake yambĩtie na 0700 ĩkarigĩrĩria na 156 156. Joel aumĩte kũrĩa mwena wa Runyenjes nĩ kaunti-inĩ ya Embu. Congratulations mũndũ ũgwĩtwo Joel Maina. Tũtekũrĩa marĩgu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ kana tũkĩmenyane na mũini ũyũ wa one man guitar na rĩngĩ tũkĩmenye hihi mũndũ wa marebe nake etagwo atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra thĩinĩ wa gĩthima. Asante. Nĩ watũinĩra wega no ndĩrerwo ndiraina. Thia mwĩroreri no mwĩreri wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia ndĩ gũkũ Gĩthima TV na njĩtagwo Manderi wa mũini wa gũkũ Kiambu. Ni Umĩte kaunti ya Kiambu? Kaunti ya Kiambu. Okay, kũrĩa kwa James Nyoro. Obvious. Nake mũndũ wa marebe kwerwo atĩa? Okay. No tũre rĩtwa rĩaku wĩtagwo Kichi upcoming. Nĩo maikoroboni hau tondũ rĩu nĩ akĩmakire ona matawa gũkũ. Nĩ matawa maingĩha. Anga kana ũgĩũke Okay, ũkaharĩria kwĩrĩria haha ũko mwanake. kwĩrĩria haha ũguo. Ĩni, ũkĩgeithagia mami wanyu nĩ arakwĩrorera. Twĩre wĩtagwo atĩa? Mũrega athikĩrĩria na eroreri, harĩtwa njĩtagwo Kiche Upcoming, nyumĩte mwena wa Kiambu, mũtaa wĩtagwo Ting'ang'a. Yes. Inyuothe mumĩte Kiambu. Wow, karibu sana o rĩngĩ thĩinĩ wa Gĩthimba TV. Asante. Na nĩ tũkũmenya thabarĩ yaku ya ũini wamĩambĩrĩirie rĩ? Ndiambĩrĩirie tene tondũ ndambĩrĩirie kĩndũ mwaka wa 2017. 2017. 2017 na hau nĩho ndathire handũ ndarĩ ndathiĩte harambĩ ũguo ndahũrahũraga ũguo ndiakĩũĩ tũgĩcemania na mũthuri ũgwĩtwo Rũa. Microa. Ĩĩ, Aha. rĩu twakĩonana na Ũyũ Rũa ugaga ainaga cia cia Gathoni. okay. Ehe. Rĩu twagĩcemania nake na ahũra ngita nĩ ndaiguire ahũra kĩndũ kĩega mũno. Kumania na hau rĩu ngwĩciria twĩ nake kĩndũ mĩaka twĩ nake kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngorwo bandi-inĩ ya Michael Rũa. Ĩĩ, kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, rĩu tũinaga nake. Mwĩna Kichi upcoming. Kiche nake nĩ ainaga rĩu nake he handũ akĩhũraga rĩu we ika. Ĩĩ, we nake akoragwo nĩ arĩ bandi yake ika. Ĩĩ. Na hihi rĩ apart from nyĩmbo ici ũinaga icio wakorwo ũkĩina rĩngĩ iria cinĩtwo nĩ aini, hena ciaku iria ũrutĩte? Ciĩho ciĩho na ngwĩciria thutha wa thikũ igĩrĩ he rwĩmbo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria rwĩ studio tigĩtio kĩndũ kĩnini. Okay, nĩ gũkorwo warũrekereria. Alright. Yeah. Na hihi nũ ũroraga igũrũ? Nĩ watũgwetera nĩ wathire handũ ũgĩcemania na Microa na ũgĩkorwo wa kũgucĩrĩrio nĩ ũrĩa akĩinaga. No we ũroraga igũrũ kana hena mũndũ ũngĩ ũroraga igũrũ? Okay, mũini ũrĩa niĩ wangucĩrĩirie ũini-inĩ mũno rĩ nĩ Sami Mũraya na Sam Kĩnuthia. Acio nĩo nyĩmbo ciao nĩcio na ciangucĩrĩirie ũini-inĩ mũno makĩria. Ĩĩ. Okay, na kwanyu hihi tiga kũrora aini aya maraina rĩ, kwanyu he mũndũ ũinaga o ũinaga? Ke njuge ona nĩ mamakire mũno tondũ rĩu nĩ niĩ wa mbere gũkĩhutia ngita. Ĩĩ. Ũguo ũtambũrĩtwo mũno. Ũguo rĩu nĩ marigirwo mũndũ ũyũ eciria atĩa. Ĩĩ. Okay. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Manderi ũndũ ũmwe na Kichi upcoming thabarĩ yao ya wĩri. No itanamba gũkwĩra ũthiĩ ũtũringithĩrie rũngĩ rĩ, no nyende kũmenya industry thaa ici kũhana atĩa? Rĩu ti njũru ti ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti ta last year. Last year kũrarĩ kũru nginya mũndũ ageciria ta angĩthiĩ biacara-inĩ ingĩ. Rĩu ti kũru ĩgũcokereirie wega. Ĩĩ, tondũ rĩu o weekend ĩyo twagĩkorwo twĩ wĩra. Ĩĩ. Okay. Na nĩ mwathera? Mũthiaga mwĩkĩrĩte ũũ? Ndĩkwĩra nĩ Ngai. Kũhumbwo riri. Nĩ kũhumbwo riri. Ĩĩ, industry ti njũru. Ĩĩ, karibu onawe kuo. Ĩĩ. Ndikũhũrwo mbara. Okay. Nĩ wagweta atĩ nĩ riri. Hihi ngũrie wĩinaga wĩ mũhonoki kana wĩinaga wĩ kũhonoka tũkoragwo tũrĩ ahonoku. Nĩ rwĩmbo ti rũru. Tau tondũ rwakwa rwĩho rĩ na nĩ rwa mataro rĩ. No uge ndũkũrũina atĩ nĩ rwa ndacia na nĩ niĩ nyinĩte ti ngoma wĩinĩte hakĩrĩ niĩ. Okay. Alright. Nĩ twathiĩ na mbere na kũmenyana mũndũ ũgwĩtwo Manderi na mũndũ ũgwĩtwo mũhũri wa marebe Kichi upcoming. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka o rĩngĩ tũringithĩrie rũngĩ. Okay. Wega mũrata ũiya nĩ gũka ndatũmanĩte mwendwa ndiraigaga no ũke iterete mwendwa ndiraigaga tuonana ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ũmũthĩ nĩguo mwendwa ndetĩkia nĩ ũnyenda tondũ waĩ niĩ ndaire ngĩrota tũrĩ nawe twĩ nawe ũhĩmbĩrie na moko maku merĩ ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Tondu ingĩnina kiumia mũrata itakuonete njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Tondu ingĩnina kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtuke tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ndirahota mũrata gũkũrora na maitho tondu rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina ndathigina njeng'eke ona kĩratũ thĩinĩ ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani. Ũkũnjĩra naniĩ gathũnũ gakwa tũthiĩ njĩra twathiĩ kana twathiĩ ũkahe wakwa ũnjĩkagĩrĩ ra mĩbuto nĩ ũrĩ mwega ĩ no kĩmenyaga wega we wĩ ũtanga rĩa baba. Nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani. Ũngĩona irĩtu moka gũcerokera baba nĩndatuire gĩthũnũ gĩakwa kĩng'ero baba tarĩ kuo hingaga na kuburi yaku ngaitha cabi maitũ akwarĩria no mĩtheko. Nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani. Gĩthweri gĩaku gũkĩrenga na ngere baba mĩtego yaku ona mbĩa nĩimenyete wĩambũre narua no kambe kuo ngĩũtana ũtaĩ no cine njuĩrĩ ũrore kana ona mwene. Nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani nowe nowe sumu nowe nowe ũyũ ũrĩ mũthigani. Ndaringaringa mũrango ngiuga ng'andũ hingũrĩre ndaringaringa mũrango njuria andũ hingũrĩre arega kũhingũra ngũgera ndirica-inĩ ũi ũi njuria andũ hingũrĩre ũi ũi njuria andũ hingũrĩre. Njuria kũigua ũguo akĩhumbĩra kĩongo akĩũria nũ ũraringaringa ndirica kĩmwĩra nĩ niĩ esike ikĩmani ũi ngũrĩre na rĩu nĩgũtukire nĩngũigua heho na ningĩ nĩkũraira ũi ũi njuria andũ hingũrĩre ũi ũi njuria andũ hingũrĩre. Kuma ũmũthĩ ndikarĩa nyũmba nũcoka gwĩtwo mũka wa Nyakonga konga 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 Julia nĩ rĩa mũico. Ĩkuma ũmũthĩ ngũkũbatithia rĩtwa ũgũcoka gwĩtwo mũka wa Nyakonga konga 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 Julia nĩ rĩa mũico. Ĩkuma ũmũthĩ ngũkũbatithia rĩtwa ũgũcoka gwĩtwo mũka wa Nyakonga konga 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 Julia ngundi mae konga konga Julia nĩ rĩa mũico. Mbere na kũinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manderi ũndũ ũmwe na mũndũ wake wa marebe ũgwĩtwo Kichi Upcoming. Na no tuthiĩte o wega, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ mwena wa Facebook. Nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Harĩ mũndũ ũretwo Kairĩtu ka Mũgo, pamoja sana. Harĩ mũndũ ũretwo Marion Gĩtonga in. Harĩ mũndũ ũretwo Apostle Godfrey Daniel Ochuru, watching from Mombasa County. Harĩ mũndũ ũretwo Jackson Orina Mukisito Pass Driving School, tuned. Kamĩcore Capri Gatundu South, tuned. Jane Jesh Erwendani, Jane Sherry, present. Mũndũ ũretwo Mr Hope Isaac Rebon Lamayan, ndani sana. Sir Eliud, present. Mũndũ ũretwo Sami Dan kabisa. Mũciri wa Mwangi nĩ hau. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Nyĩrĩ e present kuma county ya Nyĩrĩ. Samidan Mũgithi iko top. Mũndũ ũretwo Maureen Maina Kiserian. Charles Lwanga Ongata auga from Nyamira County, well standing. Mũndũ ũretwo Biti Mugure, aha. Mũhĩa wa Kandara from Kandara, well represented. Gũthiĩ Nyĩrĩ, good. Mũkorogo John Wireman Taito onake arauga e president. Icio e present. Icio nĩcio ndũmĩrĩri cirĩ gũkũ mwena wa Facebook, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ twĩna mbeca gũkũ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Winlotto. Kĩrĩa ũgwĩka no thimũ yaku kuoya ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, wandĩke paybill number 47 494978 494978, kaunti nĩ mũkwandĩka gĩthima, amount wĩkĩre ciringi 99, wĩgĩre na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000. Waga mweke ũcio nĩ kwĩhotanĩra ciringi bonathi cia ciringi 5,000, ũguo icio iratũmĩrwo andũ kĩhĩri. Ũguo eka mĩtũkĩ, woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, wandĩke paybill number 494978, kaunti nĩ mũkwandĩka gĩthima, amount wĩkĩre 99, 99 bob. Nĩ kĩndũ kĩnini, no kĩrĩa ũrauma nakĩo nĩ kĩndũ kĩingĩ na kĩndũ kĩritũ. Ciringi 100,000 ti kĩndũ kĩhũthũ kana ti kĩndũ kĩnini, na tũingĩrĩte wikendi. Ta rĩu ũngĩenda kũthi kũinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manderi wĩna mbeca, ndũngĩaga nĩ kũinĩrwo nĩ nĩwe marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kichi Upcoming. Ũguo eka mĩtũkĩ, woe thimũ yaku, ingĩre harĩa ha M-Pesa, na tondũ tũrorete kũhe mũhotani witũ wa kana na wa mũthia wa thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera. Mũigai nĩ ekũhete angĩ erĩ, ndacokereria ndahe ũmwe. Rĩu tũrorete kwanĩrĩra wa kana, ũrĩa nĩwe wĩhotanĩire ciringi 100,000, na angĩ kĩhĩri no maratũmĩrwo ciringi 5,000 o mũndũ. Tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩrarũmĩrĩra nĩ ya Beti wa Macharia, na nĩ ya gũkinyũkia kĩroho, nake ena mbeca ciake. Ũguo thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithia mũhotani witũ wa kana wa mbeca ici cia ciringi 100,000 etagwo Grace Jabi. Grace Jabi aumĩte kũrĩa Gatitũ, nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Namba yake yambĩtie na 0714 ĩkarigĩrĩria na 119. Congratulations, mũndũ ũgwĩtwo Grace Jabi. Onawe mweke wa kwĩhotanĩra ti mũrĩku. Tabarĩra ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra ĩyo ndakorwo ndakwĩra ya gũkinyũkia kĩroho ya Beti wa Macharia, onake ena mbeca na no egũthiĩ na mbere na gũkũhe. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtiga rĩngĩ o thĩinĩ wa kũinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manderi ũndũ ũmwe na Kichi Upcoming, matũringithĩrie rwĩmbo tũkĩrĩkagia tabarĩra ĩno, tondũ mahinda maitũ ndĩrona mathiĩte na mbere na gũgĩthira, na ndĩrakĩmenyithio ndikũheo mweke wa gũikara haha mũno makĩria. Ngwĩre atĩ gĩa na wikendi njega. Ngai wa muoyo akwende, akũmenyerere, o nginya tũcemanie haha kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Mandi kana wa mwambĩrĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera, ona cihanda wega thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nake mũruna wakwa, mũndũ gwĩtwo Mũigai, mũgacemania nake haha mũthenya wa Sunday kana wa kiumia thĩinĩ wa ũikaro wa kĩrĩu. kuma thinacara cia hwaini nginyagia thaa 1 cia hwaini. Yana weekend njega, tucemanie haha muthenya wa Monday. Ndũgĩtũinĩre. Gĩkĩ kĩrĩro na maithori mwana ũrĩ ndaithe akĩrĩa thĩna ũrĩa wakuithirie ithe tene arĩragĩra metha thahora mũno icemu ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa. Ngũciara mwana agakwana na ngaciara ũngĩ agakwana aĩ ũnjokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ thahora mũno icemu ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa. Ngũgeria igata rũtikwenja ngageria cumbĩ rũtingĩenja aĩ rwenjaga na mũndũ ũngĩ rĩrĩa ndĩ thabarĩ thahora mũno icemu ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa. Rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ũri macindĩci nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ Kĩmathi ũrĩra tindo magũrũ mayo kira na Jomo Kenyatta harambĩ harambĩ oi harambĩ yokire na Jomo Kenyatta. Mĩgũnda yarĩ ya Nyakerũ mĩkawa yarĩ ya Nyakerũ mũmenyage atĩ nĩ Kĩmathi na mũtigaire witũ ti njena nĩ Kĩmathi ũrĩra tindo magũrũ mayo kire na Jomo Kenyatta harambĩ harambĩ oi harambĩ yokire na Jomo Kenyatta. Gũthiĩ ngũthiaga mabata makwa andona nĩ woka nĩkĩo ndarũgama kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ kĩa Njuma na woka ũmũthĩ kiumia nĩkĩo ndamaka. Tũkĩheana ndĩti nĩ ndakwĩrire atĩ kiumia niĩ nĩ thiaga kanitha kũhoya Ngai na ngĩcokagia ngatho tiga gũteta ndũgatũme hiũhe kĩongo. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno cia gũthiĩ na gũcoka na bathi nĩ nyingĩ no mbura ĩtekura ĩgwatagia huho. Mũgeni wa gĩtĩ wakinyaga tene tondũ nĩ mweterere nĩ mwene mũciĩ andũ a gũka Juma we woka kiumia ũrandugithia irio nyingĩ cia gũitanga. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno cia gũthiĩ na gũcoka na bathi nĩ nyingĩ no mbura ĩtekura ĩgwatagia huho. Hĩndĩ ndaigua ũru ndono kĩinũka hĩndĩ ngiuge atĩa na tũtiĩkanĩtie njũyũ gĩũka gwakwa hĩtũkire kũingĩ no mũcereri ũngĩ kũna ndamũthũire agĩthiĩ nĩ tũkonana rĩngĩ. Njũĩ kũna ndiakũmenyire tene no Ũrĩa ndĩraigua ndingĩhota kuga Oya kuga nguo wĩcirie nĩ gũkwera No mwĩtemengeri norage ikĩhoa Kĩinũke na wainũka no ngũrĩra Njiguire thauti yakwa ĩkĩũra huti Ndauana ta mũndũ nyitĩtwo nĩ thitima Ndaigua thakame yakwa ta yatuĩka maĩ Ndageria kwaria ndaitwo nĩ gĩbumbu We gĩthiĩ nĩ tũkonana rĩngĩ Ngĩkwĩra ũke ndiraigaga nĩ ũgũka Nĩ thengio tondũ ndũnakĩndete ndaũni Ogũka gwaku ngũkwĩra nĩ kwahingũra Ũra kwa wendo Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga. Atumia mũrĩ a bata mũtikagonerere. Wĩ mwega njĩtagwo.